Atirodo tagaja shihadite wega tha emwe muthere tariki 14 ni mweri wa mwanya muno makiria riri mathogora ma maguta magitanyetwo muthenya wa umuthi no nidoka ngumenyithie maria tukuhareire gukinyiria ithareu dina kiodo kia mohoro kuma kodu na kodu no mbere yo reke nyambe ngunegererie matemo. Maria tukuharereirie mohoro matũra-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa kambuni ya maguta KPC Pius Mwendwa akuga minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi arĩ na ũmenyo na gũkuruhanio mũbango-inĩ wothe wa ũgũri wa maguta matakinyanĩirie ikĩro o nginyagia magĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Serikali inalinda nini akiwa munaua? Andũ erĩ gũkua mwena wa Isiara mbere ya Rũgũgũ kaunti-inĩ ya Embu thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia gũtharara kwa motungata thibitarĩ-inĩ wa Isiara Level 4. Na aruti wĩra mwako-inĩ wa nyũmba cia raithirũ Rũgũgũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũtabania mũrũrũngano kumana na gũcerithĩrio kwa marĩhi mao kwa ihinda rĩa ciumia 5 makiuga makoretwo makĩrandũra mbeca ici oro mũthenya. Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya, twina wagaki wa muthoni memerekeine na njira ya ciĩko itikira guturumirira kuria guothe nenda-inĩ citũ. Nie njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa gũtabanagio nĩ aikari a Isiara Bere North magĩtetia gũtharara kwa motungata thibitarĩ-inĩ wa Isiara Level 4 nĩ ũgarũrũkire na gũtuĩka maithori. Ũũ nĩ thutha wa andũ erĩ kũhũrwo rithathi na kũũragwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano magĩtetia kumana na wagi wa motungata ma bata ta wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ ũyũ. Andũ erĩ nĩ makuire mwena wa Isiara mbere ya Rũgũgũ kaunti-inĩ ya Embu thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia gũtharara kwa motungata thibitarĩ-inĩ wa Isiara Level 4. Kũringana na aikari aya, mũrũrũngano ũyũ kwambĩrĩirie na njĩra ya thayũ magĩteta kumana na ũnyihu wa ndawa thibitarĩ-inĩ, wagi wa ngari ya motungata ma hi na hi, o ũndũ ũmwe na gũtharara kwa nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ, no ĩndĩ wacoka gũcenjia thutha wa borithi kũhũthĩra rithathi kũharagania arũrũngani aya. Ulinda watu ni kuua. Serikali inalinda nini akiwa munaua? Mnalinda nini? Watu wane, watu wawili, watu watatu wanaua. Sasa wanalinda nini? Na watu wao wanafuatilia ukweli wao. Nikisema ukweli mimi naua. Mimi nasimama hapa. Mimi naitwa Vivian Maida Joseph kutoka Isiara. Na ni msasi. Kama msasi wa huyo kijana inaua. Sasa serikali inakuja kufanya nini? Tumekasirika juu ya polisi wetu wametumia nguvu kupita kiasi kwa mwananchi. Wameua vijana wawili ambao hata hawakuwa kwa maandamano. They were just passing, they have killed them. Na tumekasirika, tutaendelea kuprevail maandamano up to justice ipatikane. Aikari aya arĩa mauma na matũkũya maugĩte kwa ihinda rĩrĩ marahinyĩrĩrio gũthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Chuka na thibitarĩ mũnene wa Embu Level 5. Igũrũ rĩa ũguo, aikari aya nĩ mekĩrĩire nganja ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa thibitarĩ makiuga gũtirĩ ũndũ no ũmwe wĩkĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩu. Tukianzia maandamano tulikuwa tumefanya maandamano ya amani, lakini kufikia hapa sheria imechukua mkondo mwingine ambapo serikali ama askari wametumia nguvu kuua wananchi. Wameua vijana wawili ambapo na kuna wengine bado wameumizwa. Sasa vile tunataka ni serikali ichukue hatua ya kuhakikisha hao maofisa wameua hao vijana wamechukuliwa hatua kali, na mambo yenye tunaandamania lazima itiliwe maanani. Hatujaribu itiliwe maanani na lazima itendeke. Failure to that, tutakuwa tunaandamana kila Jumanne hadi haya mambo itimizwe.
wameumizwa wengi na tunashindwa tutawapeleka wapi? Juu sasa hao watu tunafaa kuwapeleka hospitali na ndio hiyo. So we are wondering what are they, wanajaribu kutuonyesha nini? Wanajaribu kuleta nini hapa? Na ndio serikali ndio wanafaa kututunza. Na tulikuwa hata wameongewa na wao watunze wananchi, lakini sasa hii ndio kutunza yao. Hao watu waende. Riu aikaria ya marenda urugamiriri wothe wa thibitari uyu funjwo o undu umwe na bodi ya thibitari na utongoria mweru wanirirwo. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wambui wa Ndirangu. Riboti ikiri na ciuria ona kiha kingi. Aruti wira mwako-ini wa nyumba cia raithi mwena wa Ruring'u guku ni kaunti-ini ya Nyeri ni matabanirie mururungano kurumirira gucerithirio kwa marihi mao kwa ihinda ria ciumia ithano. Aruti wira aya ni matariirie uria makoretwo makiroka mwako-ini uyu o muthenya kurandura mbeca ciao hatari umithio, makiuga kwa ihinda ria ciumia igiri utirira o wothe ukoretwo ugithii na mbere. Kiumia kimwe thutha wa mururungano wa aruti wira mwako-ini wa nyumba cia raithi mwena wa Ogembo kaunti-ini ya Githii, mururungano ungi ota uyu ni utabanirio ni aruti wira aria maraka nyumba ici mwena wa Ruring'u kaunti-ini ya Nyeri. Aruti wira aya matariirie ati makoretwo makirihwo o kiumia, indi kwa ihinda ria mweri umwe na ciumia igiri gutire mbeca mamukirite. Kutoka mwezi ishe hatujailipwa. Hadi holiday imetupita hivyo tukiwa hatuna pesa. Na tumefungiwa nyumba, tuko na mabibi wanataka kula. Sisi kazi yetu ni kuzunguka, tunarudi tu hapa kukaa hapa. Hatupewe haki yetu, si hatuna ubaya na pesa yetu ndio tunataka. Tupewe pesa zetu si tuondoke. Yaani saa hii. Sasa mimi naambia aje watu wangu huko Nairobi huko. Watanielewa aje kama saa hizi sijalipwa. Holiday imeenda hivyo hakuna kitu tumelipwa. Kwa ihinda ria ciumia igiri gutiri wira ukoretwo ugithii na mbere magitariria uria makoretwo makiroka mwako-ini uyu o muthenya kurandura mbeca ici hatari umithio. Wiki mbili hatuko kazi. Tunadaisha ni kukula tu, kurudi hapa, kulala tu hivyo. Tukiwauliza hakuna kitu wanatuambia. Pesa tunaambiwa tuongoje paka tumechoka. Sasa imefika mahali paka tumeamua tufanye nini? Ni matariirie uria gucerithirio kwa mbeca ici gucungiriirie moritu micii-ini yao kuona matirahota kuhunia family ciao. Nairobi tuko na nyumba na tuko na kama mimi niko na mtoto na ile hali sijamsaidia mpaka saizi. Naona bibi yangu sasa ananipigia simu, hadi landlord ananipigia simu, nimeshinda venye naweza mwambia. Mateta otamaya ni makoretwo makiyumiria miako-ini ngurani ya nyumba cia raithi. Aruti wira magiteta kumana na gucerithirio kwa mishahara, makiuga ni mugaru na uria thirikari yeraniire gutigirira ni mararihwo mbeca ciao ihinda-ini riria riagiriire. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matagi ni atetetie mihang'o ya waki uria urathie na mbere muda-ini uria biacara yake ya momoriro akiuga uguo ni guthie mugaru na watho wa igoti amuniririga kurugamia gukinyanirio kwa mihang'o o yothe muda-ini ucio kuhitukira mawakiri yake wa Matagi augite ati kuona kuri na cira uri igoti-ini wigimaine na mugunda ucio ruhonge rwa reri rutire na wigiriki o wothe wa gukinyaniria waki. Munini wa mwandikithia wa macira igoti-ini ria Mirimani Judith Omoro, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matagi hamwe na mawakiri ake nimekinyirie guthurima mihang'o iria ikoretwo igitwarithio na mbere mugunda-ini uria gavana wa Matagi aigite biacara ya guthambia ngari hamwe na biacara ingi guku Nairobi. Mawakiri wa Matagi monanitie kwaga kuiganira na waki wa ruthingo uria uratwarithio na mbere magikinyiriria ati mihang'o ino iratwarithio na mbere ona thengia wa igoti gukorwo rirutite watho wa kurugamia waki o wothe kuruta ona kana kuingiria kindu mugunda-ini uyu. By 16th we came to know that trailers were busy working on the site, and that was the point that we were not happy with, and that prompted us to file an application for contempt on 19th. It's pursuant to that the court said the DR should visit the site and get to actually give a report of what is on site. Seen that, and we took our complaint to court to say that there are constructions, there are activities that are continuing here.
And today it has been demonstrated very clearly. Mawakiri aya hamwe noguo moritie ruhonge rwa reri gutia watho wa igoti makiuga undu uyu niguo tumite macoke igoti-ini. Various pictures have already been availed of what the site was like before the order was given and subsequent to the order. So the essence of today is basically to bring the court to a proper understanding of whether or not its orders are being abused and whether there's contempt on the part of Kenya Railways or not. Our client still owns this property. Our client still needs reparations for this property, and our client intends to continue with the businesses that they were doing in this property. But that cannot happen if the person who invaded when there was a court order is allowed to construct, and we don't know what they are constructing here. Biacara icio cia momorirwo tariki 14 kiambiriria-ini kia mwaka uyu na tariki 30 mweri uyu wa kana niguo igoti ritanyitwo gutuithania kana watho uria waheanirwo ni wagararitwo kana ca. The court has given an order and there are contestations in court. All the court wants is nothing should happen here, because as far as we are concerned, they need to reinstate this place to what it was before they actually demolished when there was a court order. Ngiribotera Kameme TV getwo wa Bui wa Njuguna. Tukitigana na icoro reke ngumenyithie ciĩgiĩ arĩmi a mũcere na arĩmi a mũcere kuma thikimu-inĩ ya Mwea gũkũ nĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ mokire thirikari nĩ kwaga kũgũra mũcere na igũrũ rĩa ũguo makarehe mũcere wa raithi kuma nja wa bũrũri kũringana na arĩmi aya mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku nĩguo matwarire mũcere thito-inĩ no nginyagia rĩu mũcere ũyũ ndũrĩ ũragũrwo makiuga mweri-inĩ ũkĩte maya kwaga kũrĩhwo rĩu makĩhe thirikari thikũ 14 makorwo makuĩte mũcere wĩ wothe. Thito-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makonia ma mũcere makimanĩire thito-inĩ kuona mũcere ndũrĩ ũragũrwo rĩrĩa arĩmi metereire marĩhwo mweri-inĩ ũkĩte. Kũringana na arĩmi aya mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku nĩguo matwarie mũcere thito-inĩ thutha wa kũgetha no nginya ũmũthĩ mũcere wao ũrĩ thito-inĩ. Arĩmi aya maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩmakungia wara na njĩra ya kũrehe mũcere wa raithi kuma nja wa bũrũri na mũcere wa gũkũ ndũgũrĩtwo. Twathire igoti-inĩ na igoti rĩkiuga thirikari ĩtĩkarete mũcere ona ũmwe Kenya ĩtambĩte kũgũrĩra arĩmi mũcere ũrĩa menaguo Ahero, Mbura, Mwea mambe makamagũragĩra mbere ya kũgũra mũcere wa nja tondũ ũrĩa wa nja ũkoragwo mateithĩtio nĩ thirikari ciao gũkũria. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũratũbinyĩrĩria mũno na nĩkĩo ta arĩmi tuga twĩre thirikari kuma ũmũthĩ ona marete mũcere ũcio rĩngĩ na nĩ mathire mũgarũ na igoti kĩrĩa tũgwĩka thutha wa thikũ 14 tũkũrũrũngana na arĩmi mothe nginya mũcere ũcio ũtige gũka tondũ nĩ ũratũbinyĩrĩria. Mũcere ũcio mĩigĩte kũrĩa irio-inĩ macokie Mwambatha macokie kũrĩa marutĩte na mĩario yao tũtikũwenda Mwea ona rĩu tũmarĩhe mũcere tũrendirio kuma December nĩ ũndũ wa mũcere ũcio tondũ mũcere tũtingĩra wa gũthiĩ tuga mũcere witũ twambe twendie macoke tũgũrĩrwe tugakiuria atongoria tondũ Kirinyaga tũna atongoria na nĩ twathuranire na tũtirona gũtũkĩrĩria mũgogo ũyũ tũkomeire nĩ ũrenda gũtwĩka ũguo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thirikari mũtĩtũiguĩre tha tũtigakue tũtarũmĩte kĩndũ tũthiĩte kũthira arĩmi tũtigarĩte arĩmi sace arĩa ingĩ nĩ arĩa makomete ciana citũ nĩ cirarĩma mĩgũnda na nĩcio tũrenda gũtiga twacithondekera nĩgetha ona cibote kũthomithia ciana ciao tondũ ithuĩ twamathomithirie. Arĩmi aya maugĩte matikoretwo na andũ a kũmatetera ona thengia wa mathĩna marĩa mamakũrĩire maitho ta gũcoka thĩ gwa thogora wa mũcere ũrĩa rĩu ũragũrwo na thogora wa ciringi 60 harĩ kiro. Mũndũ namba kũthi kũgũra kĩndũ thoko ciake ikereka nĩ mũtwa inyomba kai mũndũ namba kũmenya ciake ikũmbĩ akauga gunyoka kanga gureke nĩ mageria mũno meke atĩrĩrĩ no Mwea tũtemakaga ona ingĩ marĩ matũikanĩre na rĩrĩ arũe gatemaniwe ona mathaka nĩ gũtemanwa tũtembo twekora tũmaka. Mũcere witũ nĩ ũkoretwo ũtekũgũrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũgacoka thĩ ũndũ nginya tũrarigwa atĩ kana ũkũrĩmĩka nĩ tondũ bataraica ĩna goro pinga ĩna goro ona nginya ũrutithia wa wĩra wĩna goro rĩu tũkinyĩte bandũ nginya bakuona ta kwĩ thirikari yanengeria baba witũ mĩgũnda ĩcoke oyo nĩ njĩra ĩrabũthĩrire ya gũka kuoya mĩgũnda ĩkue. Kĩthĩi gitũ nĩ kĩrenda kwendio na rĩrĩa tũraigua kĩthĩi gitũ nĩ gĩkwendio kĩthĩi gĩakirwo nĩ ya baba makĩrutwo mũndũ ithiga magĩaka gĩthĩi na
tatũrĩgwo kĩthĩi nĩ gĩkwendio tũkarigwo mũcere rĩrĩa ũrĩrĩmagwo ũkathĩagĩrwo kũ. Wa kerĩ kĩthĩi kĩngĩendio nĩ kĩnyitanĩte na nginya kĩwanja kĩrĩa bababĩirwo tondũ gĩtirĩ taitũ kĩnyitanĩte na gĩthĩi kĩrĩa. Gĩthĩi kĩendio gĩkũrũmanĩrĩra nginya na iwanja iria cikũrĩa icagi-inĩ kĩrũmanĩrĩra nginya na mĩgũnda. Nĩ tũrona atĩrĩrĩ be bandũ twĩbithĩirwo rĩu tũroria thirikari tondũ thirikari ĩyo ĩna binya nĩ tũraregana na wendia wa gĩthĩi. Rĩu mahete thirikari thikũ 14 makorwo magũrĩte mũcere wothe wa Mwea na kwaga ũguo matabanie mũrũngano wa gũkĩrĩra thirikari. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrũmanĩrĩra naniĩ, no twambe tũikĩrie nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Orerorera Kameme TV. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatunza watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Wanasema urban areas zina lead, lakini hii tuko kadi imefika kwenu, watu wa Shamahoho, Tarbo, Takaungu, Mandera, Ramu, Gari, Elwak. We are not able to reach the farthest part of the constituency, and some constituencies is quite vast, and to reach the farthest may not be easy. We are doing registration in phases, and this is phase 1, which will be focused at the constituency level. Then phase 2 will now go further down to the wards. Where are the Gen Z numbers? Ndo swali inashare future ya Kenya sahi. Siku za enhanced voter registration zinaisha, IEBC ili target 2.5 million new voters. Mko wapi majamaa? We are headed to a very serious election in the next 2 years. Coming out to register to vote is an act of responsibility. Hatutaki kuwawacha nyuma. Tupatane Tuesday on K24 na Kameme TV from 7:30 to 9 p.m. Wewe. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria mwirori wa Kameme TV gakunyita na gitio kia mwanya tuthie na mbere na reke ngomanyithie ciĩgiĩ maguta tani 60,000 matikinyanĩire ikĩro na marĩa merĩga kũrehwo bũrũri-inĩ na njĩra ya ngungo nĩ marĩkĩtie gũtukanio matangi-inĩ ma maguta ma KPC
Makambĩrĩria kwendia inyuĩro-inĩ cia maguta ũndũ ũrĩa rĩu nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ngari na macini iria ikoretwo ikĩhũthĩra maguta macio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa kambuni ya maguta KPC Pius Mwendwa nĩwe ũheanĩte ndeto ĩno arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthagĩra, kũrĩa ningĩ erire kamĩtĩ ĩno atĩ minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra na maguta Opiyo Wandayi arĩ na ũmenyo na nĩ akuruhanirio mũbango-inĩ wothe wa ũgũri wa maguta maya nginyagia kũmarehe gũkũ bũrũri-inĩ. Ũthuthuria wĩgiĩ ngukumio ĩrĩa yacũngĩrĩirie ũgũri wa tani 60,000 cia maguta matakinyanĩire ikĩro na ũrĩa maingĩririo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere, kũrĩa ũmũthĩ kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthĩraga ĩcemanirie na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa kambuni ya maguta ya KPC Pius Mwendwa nĩguo gũkũrana makĩria arĩa othe makuruhanirio na ngukumio ĩno. Mwendwa nĩ erire kamĩtĩ ĩno atĩ gĩkĩro kĩnene kĩa maguta matakinyanĩire ikĩro nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo matangi-inĩ na mĩberethi-inĩ ya maguta na makambĩrĩria kwendio inyuĩro-inĩ cia maguta. Mbere ya thirikari yathanĩte macokio kũrĩa magũrĩtwo ũndũ ũrĩa maseneta maugĩte nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ngari nyingĩ gũthũka mabarabara-inĩ na imwe ciacio gwakana mwaki. This particular fuel, we thought it was sent back. It is in the system. This substandard fuel is basically within our system. I wanted you to confirm that it is within the system. That there are vehicles there which are exploding. That Kenyans are suffering at the moment. That over 60 million metric tons of fuel was brought into the country. I wanted you to take me through how did this happen? How did this happen? The process of the removal of this substandard oil. Mount Paloma was instructed to exit the product from KPC systems, and discussions are currently underway with all the agencies, KRA included, and all the stakeholders on modalities of ensuring that this product exits the KPC. Muthenya wa ira minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga na maguta Opiyo Wandayi arerire kamĩtĩ ya maguta atĩ we ndarĩ na ũmenyo wothe wĩgiĩ ũgũri na kũrehwo kwa maguta maya, ũndũ ũrĩa KPC ĩteanĩire ũmũthĩ na kũhithũria atĩ Wandayi nĩ amenyithagio na njĩra ya rũrenda makinya mothe ma ũgũri wa maguta maya. We already have issues with the sulfur in our fuel, which is blowing out vehicles and destroying everything. But that notwithstanding, the issue of you being categorical and affirmative that there is indeed fuel in the country. KPC na kũrĩ ũguo nĩ ĩkorire haceke thutha wa kũhithũka atĩ mabukorire maguta mayo na mbere ya mahetwo rũtha nĩ honge iria ciagĩrĩire cia thirikari. Gũkũ maseneta magĩũkĩrĩra kambuni ya One Petroleum ĩrĩa nĩyo yarehire maguta macio matakinyanĩire ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wayo kũng'athia gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ na kwandĩkĩra Senate marũa ĩgĩkĩrĩra nganja hinya wa Senate kũmathuthuria. You now were attempting to regularize a blunder you had made, so the best way was for you to approach the minister so that he could write this letter to sanitize you. In your documentation, sent a letter to KEBS via the Ministry of Trade on the 26th. The cargo arrived on the 27th. You automatically assume that it was waived. Then on the 28th is when you got a letter from the Minister of Trade waiving. It's a policy matter. There's a lot which the ministry probably needs to be involved. It's also a matter which is being investigated by the DCI. Maya nĩ ũrĩrĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ hinya ũrĩa tũhũthĩraga ĩtabanirie icera matangi-inĩ ma kũiga maguta ma KPC, kũrĩa mathũrimire gĩkĩro kĩa mũthithũ wa maguta bũrũri-inĩ na mahinyĩrĩria atĩ bũrũri ũrĩ na maguta ma kũigana. Gũkũ makĩendekithia makinya ma kĩwatho matakĩrio arĩa othe makoretwo makĩhitha maguta metereire thogora wa maguta. It is true that there is quite enough petroleum product in all the 4 KPC depots. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na rĩu reke ngũmenyithie riboti ĩngĩ ya kĩeha kũrĩa borithi kuma Gĩthũngũri nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mwana wa kahĩĩ ũrĩa worire mũthĩ wa Jumamothi itũũra-inĩ rĩa Kanjai na ũrĩa mwĩrĩ wake ũcokire kuonekana ũmũthĩ wĩkĩrĩtwo ikũnia na kũigĩrĩrwo mabati igũrũ
ma nyumba ya shule. Na kurigana na andũ a family ya kana gaka mwĩkũĩrwo mũnene nĩ mũruti wa wĩra ũrĩa ũrakoretwo andĩkwo wĩra wa gũkama na kũrĩma mũgũnda wa family ĩno. Ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma Kiambu Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Gwati dabu na njugĩrĩrio itũra-inĩ rĩa Kanjaĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa maabitha borithi kũhithũkia mwĩrĩ wa kahĩĩ karĩa korire kuma kwao mũciĩ mũthĩ wa Jumamothi wĩkĩrĩtwo ikũnia na kũhithwo mabati-inĩ ma nyũmba yao. Kuringana na Moses Njoroge ũrĩa nĩ ũmwe wa family mamenyithirio kũra kwa Leon Ng'ang'a nĩ ũrĩa ũrarĩ mũruti wao wa wĩra na ũrĩa ũkoretwo agĩtia family ĩno ciringi 250,000 nĩguo amerire kũrĩa mwana wao arĩ kuona etharire o ũtukũ ũrĩa Ng'ang'a agire kuma mũciĩ wao. Na ya mwisho amepatikana huku nyumbani akiwa amewekwa kwa bagi ya gunia akiwa ameigizwa kwa kichwa, miguu ikiangalia juu. Amekatwa huku wote kwa mdomo, ni kama walikuwa wanazuia aongee. Wamemdunga huku kwa matumbo. Wamemuua vibaya sana. Vibaya. Kurerikana atĩ borithi matũngirwo nĩ kĩhera kĩrĩa marumanĩrĩire nakĩo nginyagia harĩa makorire mwĩrĩ wa kahĩĩ gaka wĩkĩrĩtwo ikũnia na kũigĩrĩrwo mabati-inĩ ma nyũmba ya cũwe wa kamwana gaka. Kutenda kitendo hiyo alikuwa ameajiriwa na soso ya mtoto. Na sasa hata hakuwa amemaliza wiki moja kwa sababu alikuja huku tarehe 2 na kitendo hiyo ameifanya kwa tarehe 12. Kwa hivyo amekaa kama kitu wiki moja. Ekwĩrwo aya erĩ maikirio ngono mwena wa Rũirũ thutha wa borithi kũrũmanĩrĩra na thimũ ciao na kũrĩa mwĩkũĩrwo wa mbere akinyirio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na maabitha a ũthuthuria maheo thikũ 14 nĩguo marĩkĩrĩrie ũthuthuria wao gũkũ nayo family na andũ a itũra magĩthingata kĩhoto kĩa mwana wao. Kwa familia si tunataka haki ya mtoto itendeke, kwa sababu sasa hatujui kiini cha kutendea mtoto unyama kiasi hicho ilikuwa nini. Ile tunataka tu ni haki itendeke na tujue kwa nini amefanyia mtoto unyama kiasi hii. Mfanyakazi mwenye alikuwa hapa na mwingine wa ng'ambo ile ingine na wameweza kushikwa na kutiwa pale mbaroni kwa sababu ndio wahusika wakuu wa kitendo hiki cha unyama cha kutoa mtoto huyu uhai ambaye ni mtoto ambaye hana hatia. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthũrimaga wega andũ arĩa marandĩka mĩciĩ-inĩ yao kuona amwe ao mahota gũkorwo na matanya matarĩ mega. Ameuliwa kupigwa kichwa na kupigwa pande ya shingo. Sasa hapo ndio nimeona ameumia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kanjaĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Tugakihoka ũthuthuria baraginyo nĩ ũgwĩkwo nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria kuma kaunti ya Kiambu. Riboti ĩyo nĩ tũgũtirihana gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ we wanũmĩrĩra kũrĩa nenda-inĩ citũ, kũrĩa YouTube nĩ ndĩrona mũrĩ aingĩ, ona kũrĩa Facebook, ona we ũrĩ harĩa hothe ũratwĩrorera. Mohoro mangĩ ũkĩmamũkĩra wona cihanda thaa 3. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u, tumana wagaki wa Muthoni ũmemerekeire na njĩra ya ciĩko gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen,